Ni gatho cia mwanya muno makiria no turagithie na mbere tũgĩcokereria thĩinĩ wa tabarĩra kiumango-inĩ ithainĩ ritũ rĩa mbere ikereka rĩa kerĩ arĩa tũgũkorwo tukĩmũrĩka magathĩti. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya The Daily Nation, tucoke tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Tuthiĩte ũguo na ihanya nĩ ũndũ wa mathaa na mwanga matietagĩrĩra na mathaa matietagĩrĩra mũthamaki magũthũka atĩ no rĩmwe nĩ atĩ ithaa rĩtigĩgweterera nĩguo tũbĩrĩrie na Daily Nation. Tũbĩrĩrie na Daily Nation. Nĩtwakihutia ũhoro wa Chebukati ũrĩa gĩkarirwo nĩ maũndũ. Nĩguo. Tukiuga Thaciru ararorwo mũno nĩ mĩena yerĩ ya mbarathi iria cirakĩrwo nĩ igĩrĩ. Nĩwe mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na Ruto. Makiuga register especially ũguo aroigire tũgũthiĩ rĩu digital voting. Ũhoro ũcio ndũramakinia ona hanini. Kiugo nao ngwĩciria othe nĩ marenda hacokio atucoke analog hanini. In case machine ici cifail rĩ gũgũthiĩ atĩa? Nĩkĩo handĩkĩtwo harĩa rĩ. Man under siege. Under siege. Under siege. Kabisa. Nĩngũmenya gĩthũngũ. Nenda siege. Nenda siege. Nda ugĩte ngo ndagĩtire. By the way, nĩkũririkana ũndũ ũcio. Nĩ gavana wa kũrĩa Kenya. Aha. Ti horo. Aya ndĩrakĩona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere nĩ ũhoro wĩkĩrirwo thĩinĩ wa karatathi ga kana na karatathi ga gatano ici cia mũndũ gwĩtwo Chebukati, na andũ aingĩ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ violation of political rights, atĩ nĩ marathiĩ na mbere gũkorwo makĩhinyĩrĩria ciama na kũhinyĩrĩria mũingĩ, tondũ tũraugire gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ gũkorwo gĩikia kura, na tukiuga hena police station 1,000 na 111 arĩa matarĩ na kĩndũ gĩtwo 3G na 4G ũkĩona mathiĩte manyihĩtie na mbeo nginya ihinda rĩrĩ, akĩonire rĩu makiuga nĩ kĩndũ 300 and something. No gakĩriga atĩrĩ onako nĩ polling station ta 300 ona kana 200 kana 100 andũ aya kĩhoto kĩao gĩa gũkorwo magĩikia kura nĩ kĩrĩkũ? Kĩo nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria, nĩkĩo ũrakĩona kĩũria gĩkĩ no gĩrathiĩ na mbere gũkorwo gĩkĩũrio mũndũ gwĩtwo Chebukati. Nĩ ũkĩona arokĩrĩrwo nĩ civil society, arokĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ruto na arokĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Nĩ ũkĩona o mũndũ rĩ he ciũria iria aragĩkorwo agĩkĩũria. Nĩ ũkĩona mũndũ gwĩtwo Raila Odinga agĩkĩũria technology no rĩ nĩ yana fail rĩngĩ with a massive scale. Hihi twĩna ũmwe ũrĩkũ tũkorwo tũkĩmĩhoka tukicokia maitho maitũ na thutha tukamenya hihi ũrĩa yanatuĩka hau gabere. Kũririkana mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ciũria ciake cigĩkorwo cikĩrĩ nene mũno makĩria na IEBC, na ikorwo akiuga kana ikorwo kĩrĩ na inegene kana igũkorwo agĩteta nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩiyĩtwo gĩthurano, na koguo ndarakĩenda rĩrĩ gũgĩcoka haha rĩngĩ. Nĩ ũkũririkana nĩ erĩgĩte kuga ena mwĩhoko na IEBC rita rĩrĩ, na koguo ndarenda gũkorwo agĩcoka harĩa akĩrĩ mĩaka ĩyo hau thutha. No arakĩũria ũhoro wĩkĩwĩna na hihi law kana ũhoro kĩgimania na watho, nĩ ũgĩbatiĩ ũkĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo complementary system. Tũtigagĩkorwo tũkĩrĩ na ũhoro wa complementary equipments iria tũtangĩhũthĩra mũtaratara ũyũ tũtingĩkorwo tũkĩrĩ na maumĩrĩra. Nĩ wega hagĩkorwo hena option ĩngĩ ya maũndũ ma gũkorwo makĩmũrĩkwo. No ũkĩona akiuga IEBC planned backup ya KMC rĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrehwo. Nĩ ũkĩona arakiuga hakĩrĩ na polling station iria ciragĩtangathirwo nĩ IEBC, polling station 46,232 kuga atĩ ũhoro tũkũhũthĩra ũhoro wa mitambo ya ũkinyanĩria ĩwika-rĩ ti ũhoro mũkinyanĩru. No arakiuga ũhoro wa kũhũthĩra exclusively kĩndũ gĩtwo KMS kit no ũndũ ũngĩ wa gwĩkĩrĩrwo kĩũria, na nĩ kĩndũ gĩtarĩ na accountability kana gĩtirĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũigana. No arakiuga ũhoro wĩgiĩ na IEBC agakiuga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa IEBC gũkorwo matuĩte itua rĩrĩ o ene hatarĩ gũkorwo makĩũria ciũria nĩ kĩndũ aragĩta dangerous tool, na mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩka ũndũ ũcio na njĩra ĩmwe ya mwanya mũno makĩria. No arakiuga ũhoro wa repeal regulation nĩ ũndũ ũgĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wa constitution gĩcibao kĩa 69 sabbatical E. Tũmũrĩkĩre cia mũndũ gwĩtwo William Ruto. Ruto rĩ maticiganĩte mũno na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Arakorwo akiuga KMS kana kits ici cia kũrehwo ici cia machine ici akauga ti njiganu ona mangĩongerera ici nĩndona nĩ cikwa kũigana. Oho nĩ arakiuga ta mũndũ gwĩtwo Raila akauga tũrĩ na assurance kwa technology na ndũgũfail atĩ no gĩtwehera nyamũ ici rĩ gũtirĩ hĩndĩ cigeka atĩa. Ruto nĩ arateta ningĩ kũrĩ kũndũ mũno icagi-inĩ gũtirĩ na thitima kana power ya kũigana, kĩguo nĩ arona maũndũ macio no ma affect kĩndũ gĩgwĩtwo maumĩrĩra ma gĩthurano kana nginya ũikia wa kura. Na Ruto nĩ aracokire handũ arĩ mahinda marĩ mahĩtũku akĩarĩria ũhoro wa illegal transfer of voters, andũ arĩa maragĩthamio kuma ho nginya kũrĩa kũngĩ. Rĩu rauga atĩrĩ ona thaci tũrĩ sure atĩ nĩ mwa address te nyamũ ĩyo biũ. Chebukati augire nĩ meheria
Kigo ni ronta ndo ngithi na mbere kurehe thina na ngwiciria ni ndo ngirehe nginya thina after maumĩrĩra ma gĩthurano mũndũ ena ground ya kugatĩre nini ndaragia ati andũ akwa nĩ macenjirio mũno mũno mũhĩndĩro igwa ĩno nĩ ground yaku nĩ acenjirio rĩ ngwiciria ĩyo nĩ ground mũndũ angĩhũthĩra ũgĩkĩenda ku dispute kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano haha nake mũndũ ngĩrauga Ruto no rakiuga how sure are we that all the 22 million people marĩ thĩinĩ wa register ya digital nĩguo no kĩũria kĩroranio nĩ rĩrĩ Civil Society of Kenya andũ aya magĩkorwo makĩrĩ thĩinĩ wa civil society nĩ group itiganĩte group cia atumia group cia hihi mabiacara na maũndũ marĩa mangĩ no maroria ciũria na no magĩkorwo makĩrĩ nginya na group cia gwĩtetera mũingĩ kana activists na maroria ciũria cigana no ndĩrakĩona nĩ mamũrĩkĩte maũndũ maigana na wambere rĩ ũrĩa maroria nĩ ũhoro wa wĩigĩmani na fingerprint ndakwĩrĩte twarĩtie thĩinĩ wa Njũng'wa tũkorania atĩrĩrĩ hena cũcũ wĩ harĩa hena maitũ wĩ harĩa hena wa wĩ harĩa gĩcagi arĩmire ciara ikĩũra wakora rĩngĩ agĩthiĩ ona gwĩkĩra kĩrore rĩ gĩtingĩka atĩ rĩu athiĩ kũigĩra harĩa ha KMC rĩ ndĩngĩthoma rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩkuga ndabatiĩ gũikia kura tondũ agĩkorwo kuga gũtirĩ na rau rĩ no digital mũndũ ũcio nĩekate nĩathinĩkanio wa kerĩ makauga atĩrĩrĩ hena kĩndũ gĩtagwo integrated election management system nĩ hena technological failures nyingĩ mũno makĩria na nĩ maũndũ managĩkorwo makĩoneka hau gabere koguo nĩ kĩũria kĩngĩ maragĩkorwo makĩũria wa gatatũ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na watho na maracoka thĩinĩ wa gatiba section 44A ĩrĩa kiugĩte o mũndũ hena requirements ya complementary system of voter identification agĩkorwo ĩno nĩ arega kuruta wĩra rĩ nĩ abatie gũkorwo hena kaũndũ kangĩ kareko ĩyo no kotiana rume ũcoka na mabatie gũtwĩra atĩrĩ KMC ĩngĩfail rĩ nĩ gũikia kura na njĩra ĩhana atĩa KMC nĩ ya fail nĩ kũinũka kana nĩ ibatie gũikia kura na nĩ rĩndo ngĩmatharaga hau nĩguo imagine right hau afifero rĩndo ũkĩrĩte thaa kenda kumĩra ũgacoka ũkera atĩ ndũgũikia kura aya ũndũ ũngĩ maramũrĩka nĩ rĩrĩ nĩ thitima ingĩũra ta kule na he kundu gutari gwakinya thitima he kundu gutari thitima thitima ici ingĩũra kũgĩa na screen pad malfunctions thimu ici rĩ rĩngĩ nĩ igĩtwarirwo kũrĩa rĩngĩ nĩ hihinyirwo tiguaga tũthimũ tũtũ tũhũthagĩra kangĩhihinywo rĩngĩ nĩ cabi na gũte rĩngĩ gagĩthũkia gĩcicio ũndũ ta ũcio ũngiumĩra rĩ ona kana sabotage kwenda marenda andũ fulani maikie kura mathũkie kĩrĩa ta thitima kana mathũkie thimũ ta ici no maramũrika kĩndũ gĩtũ nginya betri thimũ ici citikĩrĩ na kĩrĩa na kĩndũ nginya betri mahiga makĩũra rĩ biometric data rĩ ID passport ici rĩ nĩ ciũria nyingĩ mũno makĩria ciragĩthiĩ na mbere gũkĩũranio kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na network 3G na 4G nĩcio cikĩhũthĩka thĩinĩ wa KMSKT ĩno na nĩcio cikĩrĩ very fast cia gũkinyanĩria maũndũ maya nĩ magĩkorwo nĩ gũkora kũndũ rũngĩ gũtirĩ na 3G na 4G rĩngĩ kwĩna 2G wagĩkora 2G very slow rĩngĩ mũndũ ũmwe angĩkarĩkĩrio ũndũ ũyũ rĩ wagĩkora aikarire raini-inĩ ona arĩa angĩ nĩ makĩnogire na wagĩkora ona nĩ akĩrega nginya gwĩka atĩ gũgĩkorwo ĩkĩoya kĩara gĩaku kana maũndũ ta macio koguo nĩ kĩũria kĩragĩthiĩ na mbere gũkĩũranio na harĩ na kĩũria kĩa gũtirĩ na assurance ya technology ĩno atĩ ndĩngĩfail nĩguo IBC marauga ndĩngĩfail no andũ a civil society makauga atĩrĩrĩ assurance nĩ kĩ atĩ nyamũ ĩno ndĩngĩfail na noguo twerĩtwo 2017 andũ no akĩona maũndũ ũrĩa magĩcokire magĩthiĩ nĩ kĩũria kĩarehire maũndũ maingĩ mũno makĩria kĩũria kĩega mũno o karatathi-inĩ gaka rĩ gakana na gagatano rĩ haha nĩ marakĩrora ũrĩa register akĩhanaga na ndũrĩa tũrakĩona nĩ atĩ gũtirĩ kũndũ aikia a kura matongererekete no mũno mũno icigo iria rũtha cirakĩrorwo nĩ njũĩ nginya ĩno nĩ gũgĩtwo battleground ĩrĩa andũ marakĩenda mũno mangĩcira tondũ nguona kĩndũ gũgĩtwo Kiambu aikia a kura thaa ici rĩu nĩ kĩndũ milioni 1 na ngiri 200 marĩ kĩndũ kũrĩa Naikuru ici nĩcio kaunti iria cikwĩte andũ aingĩ mũno Nairobi Kiambu na kũndũ gũgĩtwo Naikuru acio nĩ andũ arĩa kuu andũ milioni na above kũrĩa tũtakĩona Nairobi andũ nĩ milioni 2 na kĩndũ igũrũ nĩguo Kiambu nĩ kũtuga nĩ 1.2 na kũrĩa kũngĩ mwena wa Naikuru rĩ kũrĩ na 1 million na kura igũrũ nĩ ngiri 50 54,000 nĩguo tucoke thutha rĩu tumũrike cia mũndũ tũramũrĩkĩte iria gwĩtwo Lugwili karatathi ga kerĩ cia njamba ĩno gwĩtwo Lugwili mũthenya ũrĩa ndaragĩkinyirio mbaũ-inĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Kiambu County na njamba ĩno nĩ kũririkana ĩkoratuĩka yakorirwo na mĩcinga 22 na njirũngi nĩcio rithathi magana maigana 5 njamba ĩno rĩ nĩ rakĩũrio ciũria nyingĩ mũno makĩria nĩ ũkũririkana tũrakoretwo tũkĩmũrĩkĩte maũndũ marĩa anagĩka kuma tu thiria koguo 2019 ũhoro wa mĩgũnda
nginya agetua umwe wa muteithĩrĩria wa president riu njamba ĩno nĩ ũkĩmĩona no ĩrakĩmũrĩkwo na riu kĩũria kĩmwe kĩrĩa kĩrakĩũranio mũndũ ũyũ rĩ hena ngero ingĩ ĩkĩte nĩ acemanĩtie na kĩndũ gĩgwĩtwo terrorist kana itoi cia gũkũ bũrũri kana nja wa bũrũri hihi nĩ maũndũ marĩkũ akoretwo agĩka ehithĩte kana rĩrĩa aragĩkoretwo ekirĩire no nĩ gũkĩona rĩrĩ mũndũ witũ Simon Mburu nĩ ũrakĩmũrũgamĩrĩra nĩwe lawyer wake arauga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Lugwiri rĩ ena mũrimũ wa cukari diabetes na abatie gũkorwo agĩka atĩrĩrĩ agĩkinyio kũrĩ ndagĩtarĩ wake akorwo agĩthũrimwo ona ngathĩti ĩrauga atĩ aroneka arĩ mũndũ tarĩ hinya arũgamĩte mbere ya mũcirithania nĩguo nĩguo ndeciragia nĩ arĩ thĩna wa maitho hihi ũrona mbica yake rĩ nĩ aroneka werĩ ndĩrarĩ sawa nĩ mũndũ mũhote na mwĩrĩ karatathi gaka nĩko ka kerĩ haha no twĩna rũgano rũrĩa tũrahutia hau mbere-inĩ rwa andũ arĩa magĩkoretwo nĩ andũ erĩ maiyĩtwo ũmwe ti mũteithĩrĩria wa minister wa kĩgĩna ĩwe areita Nelson Gaicũhie Nelson Gaicũhie rĩ kũrerĩkana atĩ mũruti wa wĩra tũmwĩte maid kana house manager nĩ aragĩkorirwo akĩiya ciringi mirioni 4 arafu arakĩiya kĩndũ gĩgwĩtwo 500,000 jewelry kana megathe ici ciothe cia gold worth 500,000 atete mirioni 10 kũrĩ mĩtitũ ĩno ũyũ gaciere nĩ 4.5 no kũrĩ mũthuri ũngĩ nake ningĩ wa Thĩka nĩ mũruti wa biacara kũrĩa aragĩthiĩ araruta mbeca bengi 3 5.7 tajira 5 ndiuka nĩ ona andũ maraina thĩna gũkũ no kwa andũ mena ũhoti wa kũruta akathiĩ harĩa akaruta ciringi mirioni 2 mirioni 1 na kĩndũ na agacikia ngari agacikua ũguo tarĩ rĩrĩ tarĩ mabebe mũthuri rauga reke thiĩ kahinda arĩ Thĩka arauga nĩ reke thiĩ kahinda gũka agĩcoka ngari gũthirwo gĩcicio mbeca ciathiĩ mũthuri nĩ augire mbu na mirioni 5.7 mũndũ agĩkorwo agĩtwara kũhihi okĩũria kĩngĩ ngũre andũ mena indo bũrũri ũno rĩ tũrĩ andũ ngũrani mũno kũrĩ mũndũ ũrarĩrĩra kĩrĩa akũrĩa no kũrĩ mũndũ mbeca ciaingĩhire nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa igũtia politicians fulani nĩ erĩ macindanaga maugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna mbeca kũngĩra rĩ thiruta mbeca ciaku bengi na nĩ ciakwa bengi twakĩrĩrie cai ũrĩa ũrĩhia tene kwĩra audacity tuone nĩ wagũtherũkanga just imagine tondũ wa mbeca kũingĩha macine mbeca maruge nacio cai makĩrĩrie cai ũhĩ ti ũhoro no na gũkĩrĩ ũguo rĩ to ũkĩiya mũndũ kana ena nyingĩ kana ena nini kuo nĩ andũ magĩtete ciringi mirioni 10 matukanĩtio erĩ rĩu ndakĩnyita ũhoro ũcio Nelson Rufuthi Gacie ti ũhoro haya tumũrike cia rĩrĩ ũhoro tutanagũri karatathi kangĩ namba ithatũ rĩ nĩ kũrĩ South Africa na mara confirm na kĩndũ gĩtagwo monkeypox nĩ kũririkana mũrimũ ũyũ nĩ wa kĩkũagĩrwo nĩ ũragĩkorwo ũkĩgũmĩra mabũrũri na rĩu nĩ harĩ na mũrwaru wa mĩaka 30 njamba ĩgwĩtwo kũrĩa mwena wa Johannesburg nĩ aragĩkorirwo mũndũ gwĩtwo health minister wa mwena ũcio rĩ wa gũkũ gwitũ ndaiguire nĩ twamũheire rĩtwa mtu wa corona rĩu mũndũ wa corona wa kũrĩa rĩ etagwo Joe Fahla no aragĩkorirwo agĩtabania maũndũ maya kana nĩ aragĩkorirwo akĩenderea mũndũ ũyũ wa kuma kũrĩa Johannesburg wĩna mĩaka 30 ũkĩrĩ na monkeypox na nĩ thutha wa gũkorwo magĩthũrima andũ maigana ũna na nĩ ũkĩona nĩ ũndũ ũkĩhĩtũkĩtio nĩ kĩndũ gĩtwo WHO na rĩu mabũrũri kũrahĩtũka mabũrũri 7 ma Africa na maribotete kesi 44 kuma kũrĩ suspected cases 1,392 harĩ mabũrũri maya rĩ hena bũrũri wa Cameroon, bũrũri wa Central Africa Republic, bũrũri wa Democratic Republic of Congo, bũrũri wa Liberia, bũrũri wa Nigeria, bũrũri wa Republic of Congo na Sierra Leone na rĩu bũrũri wa kĩndũ gĩtwo SA kana South Africa rĩ ndũragĩkorirwo kĩingĩra hau na kwanja mũndũ ũyũ erirwo ndarĩ na history ya travel kĩgwetete mũrimũ ũcio umĩte na nja ũrĩ na andũ kũu na kwa ũndũ wa mbere kuonekana mũrimũ ũcio rĩ njĩtigia nĩ andũ aingĩ mũno mena mũrimũ ũcio ndĩrarigwo atĩrĩ thĩna ũrorete ha ti corona tũkiuma mũrimũ ũyũ tũracoka ũguo rĩu kwetwo nĩ monkeypox nĩ monkeypox na nĩ njũru mũno makĩria na ndonio rĩrĩ no ĩgwatanio nginya na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ mũrimũ ũgwati mũno na harĩa tũgĩkinyĩte rĩ ngwĩciria kuonana kĩmwĩrĩ na watuĩkire ũndũ wa kawaida nĩ ta no ũrĩa ũngĩthiĩ ũhoe macani kwa mũndũ maũndũ nĩ maritũhire kwanja Nairobi ĩrĩ gũkũ karembo kainĩtwo atĩrĩrĩ irio yarĩra sinia ĩno rĩ he mũndũ ũrĩagĩra oho
Karo wako ndio citagwo sauti sol ati ndio nakupea ana ndipo thirikari ndĩkwarĩtũhire mũno makĩria Bwana Mwai. Namba ithathatũ nĩ kĩndũ kĩretwo questionable mandate ya igoti nĩ kũragĩtuĩka blow of IEBC in bid to block a suit against Malala Papers. Na Malala rĩ nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo makĩmũrĩkwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ aragĩkenda gũtuĩka governor wa kũrĩa Kakamega. No rĩu rĩ IEBC ngwĩciria nĩ ũhoro wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩarĩria hatirĩ ũndũ anga mangĩka mũnene. No ekũhĩtũka no egũkorwo magĩturwa ona kana gũthiĩte kana gũthiĩte IEBC ena ciũria kana ĩtarĩ no ekũhĩtũka. Igoti rĩraugire gũtirĩ ndeto cingĩka atĩ harĩa citũma mũndũ cia rũgamio nĩguo kũrĩ cira wathire igoti-inĩ mwaka wa 2016 na ũyũ warĩ cira wa andũ atatũ moragĩtwo na andũ aya moragĩtwo rĩ cira wao nginya ũmũthĩ ũyũ mwaka wa 2022 na 6 years later cira wao ndũrĩ warĩkio ũrĩa kũrĩ igoti-inĩ andũ matimamenya what is happening rĩu andũ maraugire atĩrĩrĩ ndiũ kana rĩrĩ igoti rĩkururagia gwĩka atĩ mũno Kenya nĩrĩgucagĩra njĩra nene mũno. Andũ maraumĩra bara makanja kuga tũrenda kĩhoto kĩa andũ aitũ na nĩ andũ aya moragirwo marĩ atatũ harĩ na lawyer na ngũcia lawyer ũyũ wakĩũragwo rĩ aroragwo nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno maumaga igoti-inĩ nĩ tondũ wa cira ũrĩa makĩrĩ naguo o hĩndĩ maumara igoti-inĩ rĩ acio mahurio na ngari makĩabductwo thutha hau andũ monire o mĩĩrĩ nginya ũmũthĩ cira ũcio nĩ mĩaka ĩtandatũ na kũrerwo cira ũcio ndũrarĩka rĩu nĩguo mararigwo atĩrĩ kĩrĩa witũ tũkonera ha kũragĩrwo andũ atatũ gũkĩũragwo maboko acio ũraigua na gũkĩũragwo mũndũ gwĩtwo wakiri wake na ndereba wa taxi acio nĩ andũ arĩa moragirwo. Nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria ũcio na magoti maitũ nĩ mabatiĩ magakorwo makĩhenyũkia tũmaũndũ rĩrĩa andũ a gũkorwo magĩtwara maũndũ kahora nginya mũndũ agate mwĩrĩgĩrĩro wa gũkorwo akĩona kĩrĩa thayũ wake wa meciria nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũrĩka. Haha ndĩrona rĩrĩ what's in a name kĩrĩa kĩronekana rĩtwa rĩkorĩ na kĩ rĩkuĩte kĩ na ngwĩciria nĩ kaũndũ gagĩũka timely. Mũthenya wa Jumatano nĩ twarĩ na mũthuri wĩtagwo Julius Murage na tũkĩmũrĩka ũhoro wa marĩtwa na rĩtwa rĩa mũndũ agĩbatiĩ gwĩka atĩ no ticio cirakĩmũrĩkwo haha kũragĩtuĩka hena mũthuri wĩ haha ũguo akuta man choose to have name of child's birth certificate ati rĩtwa rĩake rĩ rĩgĩthire rĩkĩreplacewo na XXX rĩu nĩ aragĩkorwo akĩũria ciũria rĩtwa nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩmũrĩkwo kũratuĩka igoti rĩrĩ nĩ akinyĩte igoti-inĩ kũragĩtuĩka nĩ akinyĩte ndiũka rĩtwo VKM yakĩmeretwo ũguo nĩkĩ rĩtwa rĩake rĩkĩrĩtwo XXX handũ handĩkwo rĩtwa haha nĩ ũkũrakara ona nĩ ũkũrakara mũriũ waku wĩtwo fulani Mwai rĩ to fulani XX kĩrĩa wĩkaga andũ matigana nĩ ũkoragwo na rĩrĩ na indo nyingĩ cigwĩtwo emotions rĩu mũtumia ũcio rĩngĩ akona niĩ ndeto ici cia kĩrĩa ndigetĩkĩra rĩngĩ mũndũ agathiĩ acenjetie rĩtwa rĩa mwana na horo ũcio ũgathira ũguo na mũthuri wa rĩu atĩrĩrĩ the minor cannot be said to enjoy the right of human dignity without knowing who the minor's biological father is. Nĩguo kũratuĩka nĩ abatiĩ gũkorwo na kĩhoto kĩu gĩa kũmenya tu baba witũ no no ti kwĩrwo atĩ baba wanyu nĩ XX gũkũ naguo Kenya njugaga meraga atĩrĩrĩ baba wanyu agũrithĩirwo Saruga nĩ kĩrori agũthirwo nĩ kĩrori gũkũ ciana nĩ nyingĩ mũno nĩ ihenagio mũno wĩtagwo XXX na njamba ĩyo nĩ ndakaru ĩrathire igoti rĩtagwo VKM ĩrauga niĩ mwana ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩ wakwa na no nginya amenye na ndagacenjie ona kana nĩ twatigania no nginya akũmenya nĩ ũhoro mũritũ ũcio tũmũrĩke ici cia Ruto rĩ Ruto nake nĩ gũkoretwo na nditimũrano kana kwaga kũiguithania mũno makĩria thaa ici andũ maragĩkorwo magĩciria CBC hana atĩa na 844 hana atĩa mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi tĩ wakĩaririe rĩngĩ handũ-inĩ ha Kenya Kwanza nĩguo nĩmonire akiuga maingĩra nyamũ ĩno mamĩtaga nĩ ritũ mũno ĩno gwĩtwo CBC makiuga ĩno tũraingĩra tũmĩrute na tũmĩikie kũraihu mũno makĩria no ngwĩciria mũndũ gwĩtwo DP Ruto rĩ athikire kĩona ground rĩ nĩ gayũkanĩte mũno maita merĩ ma ũrĩa gũkũrathiĩ andũ aingĩ ningĩ nĩ maroneka makĩenda mũtaratara ũyũ wa CBC na kũrĩa angĩ nao marakiuga ti mwega no arakiuga atĩrĩrĩ nĩgetha ndakorwo politicians nĩ gũthaka akorwo hau gatagatĩ-inĩ ndenda gũkorwo gũkũ na gũkũ tũkũingĩra CBC nĩ tũkũmĩreview na nĩguo tũkũmĩteanĩria tondũ nĩ aramenyire haha ngiuga nĩ ekũmĩteanĩria ahota gũte kura nyingĩ mũno na
ni CBC ndio na uru ucio no woni wakwa CBC ni nyamo njega muno tondu andu matiye gwiciria atiriri kira kigi gutongia no mathomo na ni njuki ni kindu kiria giathukirie generation itu muno makiria tondu twonirio guci kindu kingi ufatie gwiciria tigo mathomo niguo riu mundu ungiamire wage kwandikwo wanaga muturire waku ni wathira muthe ciana ici ni cironia atiriri ona ungiaga wira wa kwandikwo thii wambiririe undu niguo nirona no thitu ucio ni tutonirio nikiona tha ici tuna high rate of unemployment ukaritoha muno na ndo tutafundithio gwiciria what do you do waga wira guthiaga atia twikira wo uteterera wira ngirero koneka riu ndingiuga ciana citu nacio cirorerio hau reke cicenjerio meciria nigetha tukorwo tuli mabũrũri ta mangi magoto first world maticiria ndeto cia employment ona riu mona kone gwabira ri wambagio kiria munini kone engineering ri wambagio gutuma indo kuu nyumba wathiĩte ũguo tũmũrĩke cia Raila Odinga arakire kũrĩa Marsabit na wakũmũrĩkwo harĩ maũndũ maingĩ marĩa agĩkorirwo kĩaria rĩ nĩ arakiugire nĩ megũikara thĩ na kamĩtĩ yake ĩrĩa ĩkĩmũteithĩrĩria harĩ kambĩini ciake na maũndũ matiganĩte ĩrĩa ĩgĩtongoragio nĩ President Uhuru Muigai Kenyatta. Odinga nĩ party leader mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua ti running mate nĩ harĩ arĩa magĩkoragwo makĩrĩa memba thĩinĩ wa kanjũ ĩno Kalonzo Musyoka wa Wiper, Gideon Moi wa KANU, Governor Joho mũndũ ũgwĩtwo Charity Ngilu na mũmbunge wa kũrĩa Suna East mũndũ gwĩtwo Junet Mohammed. Rĩu marugire atiriri mũndũ ũragire gĩturwa nĩ gũkorwo atĩ weak tondũ nĩ tũkũheanĩte mũhano twauga angĩkorwo tũrauga magĩturwa kĩa gavana ũmwe nĩ ũrokĩoneka ta arandekĩrĩra mũno nĩ andũ rĩ kana ũrendwo nĩ andũ aingĩ rĩ ũcio nĩwe ũkũheo tigiti ateng'ererie na andũ a ciama icio ingĩ harĩ gĩturwa kĩu. Na niĩ rĩ ndatigwo itarĩ gĩtigiti rĩ ngaheo kawĩra kangĩ ga thirikari kana parastatu uguo niguo mundu gwitwo Raila Odinga kuri kaundu ndonire muno kiama-ini giki Azimio ucio mundu anene aya tungimeta the principles of Azimio coalition ucio mundu arenda kugucia gwake Wiper ni arenda governor Jubilee ni arenda governor ODM ni arenda governor rukuroneka neta andu atatu marahura na mundu mwagutwa unda niguo ni ndirona ugayukano uyu wa kiria ri ni ukurehe thina niguo na kwa unda no uguo kuri kumwe riu tanga giturwa kia gavana guku kia buri riu iria nginya moyane njeci hau ni wambia kurora heho na makuhe marwe umurike gatuni gatuni ka muthenya wa muthenya cigamaine na mutu ndirakiona andu ahutu muno makiria nginya macekehete no maitho maroneka na mutu kanene hau kira nginya mwiri rikuragitwo ni tariri mutu wi baroti-ini mathi haria guikia kura ri nginya andu mathi guikia kura maria ahutu muno haria haiguru ni ona hena unga uhithitwo haria iguru na ngwiciria na mundu na ngikinya baroti ino kana ngikinya metha ino igereirwo ciana ndagikinyira mutwe ona hinya ni akira wa weka ati ni kurituhire muno ni ira maisha tha cimakinyite andu ni marituhire muno maisha na tugeretie gucorerwo gatuni kau gituni aria maisha magithite na mbere kuhireria Wanjiko hena riri hena cia mathako karatathi ka muthia tuhuti cia safari rally mundu witu Sebastian Ojia ni aragitengeria muthenya wa ira mena navigator wake kana ria magiteithanagia nake mundu witu Benjamin Vielaz na maraikorwo magiset fastest time kuria mwana wa Kasarani na ni maraikorwo makigeria na njira muno makiria na jabiro noyo defending champion na kire defending champion tugo tugiterera tukiona hiyo ria gukwa kirekeria mahanya kuria mwana wa Naivasha maria mekorwo makiambiriria muthenya wa umuthi muthenya wa kire the first round no muthenya wa muthiri niguo maundu marakiambiriria na njira ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria na maũndũ marakiambĩrĩrio nĩ President Uhuru Muigai Kenyatta arĩ kũrĩa KICC maragicoka maragĩthiĩ kũrĩa Kasarani kũrĩa ndagĩkwĩra nĩtũrakĩgenete kuo na thutha wa kana muthenya wa mũthenya muthenya wa rũciũ rĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere ũndũ ũmwe na muthenya wa kiumia na gũkorwo magĩthiĩ na mbere megũkorwo magĩteng'ererwo kũrĩa mwena wa Elementaita megũkorwo makĩhutia kũrĩa Hell's Gate megũthiĩ makũrĩa nginya stage ya Wolves Power Stage na kũndũ kũingĩ mũno makĩria mwena ũrĩa wa Naivasha nĩ gũkũrĩte oho rĩ icio ngwĩciria nĩtũkũhutia thĩinĩ wa karatathi ga Standard cia mahenya marĩa tũkĩrĩgĩrĩrio gũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa Oregon no ndĩrona kaũndũ tangĩtigana thutha kĩgemainie na lawsuit ĩrarĩ ya kĩndũ gĩtwo MultiChoice na kambuni ta cia Safaricom cia ũkinyanĩria nĩ MultiChoice nĩo matũheaga bira ũhoro kĩgemainie na DSTV na maũndũ magĩtiganĩte nĩ matwarĩte cira mbere ya igoti ũhoro kĩgemainie na kĩndũ gĩtwo mũbira rĩrĩa ũronwo kũrĩa thĩinĩ wa TV tiganĩte rĩ andũ angĩ nao maingĩraga online mũndũ akaingĩra Twitter ũngĩ Facebook ũngĩ kũrĩa kwa Instagram ũgetha kalinki wenda kũrĩha kĩndũ ũkaingĩra
ukirorera mubira rukuriha kindu andu aria mekugunika ri ni andu hihi a mitambo ya ukinyaniria ndigutuzeke tutigocigweta maritwa mitambo ya ukinyaniria igukorwo ikenera maundu maya no andu aria a DSTV ri na kuria kungi multi choice ri matigukorwo makiona ciringi hari mundu no ngiona kwira mitambo yao ri kana online platform ciao na kuona kindu no matwarite ciro igoti-ini no ndokorirwo kihitukio no riu thutha uyu ri na mathiete na mbere gutwara petition na maragitwaria petition yao mbere ya high court no marakorirwo makiiguirwo na ngwiciria riu aria turakiona kuria ko online ri ukoyaga thimu kamurika maundu matiganite ri ukorwo kiraceke muno makiria tondu riu kiwatho ri mehia na nĩ mahĩtia before tuthite ngathĩti-inĩ ya Standard kuri rugano rũrũ haha rũrangenia mũno ngwĩciria no tũrũhutihani rwa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ karatathi-inĩ ga Nation na karatathi ya 15 mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩwe ũrĩ mũnini wa gĩturwa gĩkĩ kĩa UDA akorwo arĩ deputy president kũngĩtuĩka nĩ magũcinda Gachagua arerwo nĩ tyranny nĩ dictator ate thaici mundu gutwa Ruto nionete mundu warire wa kumwikira maundu hinya aiko kuri handu kaundu mundu gutwa Ruto rangira kuga ri Gachagua ni wala kauga na muno muno kuri karukara hutite ne gatheci ro karoiga atire Gachagua ni rire andu atire ni rire mundu gutwa Ruto itaga gikuyu kana andu aria we nao ukameta akamucemanio mahe mucere na nyama aramura hana muyi muyi ari na huthira ya rire ya gwita andu State House nona no whether andu tu mamurumirire andu wetu State House ni guthio kenete muno umuthi ukama ugiciona ugito State House ni gukena muno ingioneka ngitengera riu ri na kerera rutire ona we hana moi itaga andu aya matinda maundu manene kuri kandu karakarite muno agikuyu tondu amiari no ati aya matinda itaga andu hari ugu na Ivasha mahe mucerera nyama weinuka nitari nitakumahinga maitho niguo andu marakiuga mundu witwo Gachagua ni tyranny no na mawoni ma mundu ni dictator ti mawoni ma wega TV na mawoni ma Mwai ni magatheti no mawoni ma mundu ukiandikite ngatheti-ini ya The Standard ya Daily Nation tumurike ngatheti ya The Standard ngatheti-ini ya Standard tugikihutire tutanahutia thiini wa ngatheti ile ya Daily Nation na tukombere na ripoti ya Raila Odinga mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ino mukiandikita Kivumbi 2022 no beli thiku citigarite 45 tuirike thiini wa githurano kia mweri uyu kana kia mwaka uyu mweri wa 8 tariki 9 mundu gwitwo William Ruto na mundu gwitwo William Samoei Ruto kuragituika ni kurakiumire namba njeru cia githurano kia mwaka uyu na namba ici he uria cirageria gutucorera na namba ici cia thurimu kuroneka andu eriri o mundu ari na milioni 2 thiini wa ikabu giake egukorwo githerera icio ingi cia iguru tondu wathie kuria mwena wa Rift Staff niguo marakimita haha kana kura cia kuria Rift Valley mundu gwitwo William Ruto ari na miena kura milioni 2.4 wathie kuria Nyanza mundu gwitwo Raila Odinga akiri na kura milioni 2.2 na niguo ni kuga thiini wa kihitaziro gikiri aya tayari ri thiini wa ikabu ciao ri makiri na kura ciao cikingirite thiini already na matikire na DT9 stari angi mai korwo makiingira rita ria mbere ona tukona William Ruto ni rita ria kire mbere no ni rakioneka ni iko kiheo support nene kuria mwena wa Rift Valley ni horo wikiriirwo thiini wa karatathi ga gatandatu udumwe na karatathi ka mugwanja ho tugicorerwo kura uria cigaiko cigeikio matura magitiganite turagicorerwo IBC registered voters wa 2022 election na turakionio Nairobi nio igitongoretie haria kiri na milioni 2 na ngiri 400 na kura iguru na Lamu niyo kirigetie kiri na ngiri 81 na 453 tucorera kana gutunia uria maundu makihana no marakorwo magikioya kaunti ici maiko magicigayania na gukorwo magitugeria tucorera uria maundu makihana gatari mwaka wa 2017 negokiona 2017 na 2022 ne kwali na increase voters ne kuma ya kore kuma 700,000 ginya 777 na magicoretie uguo gwicire ne nyongerera igithiete uguo kure Tharaka Nithi ne gicunje gia 9 Embu gicunje kia 8 Nyandarua gicunje kia 8 Nyeri ne gicunje gia 5 Kirinyaga ne gicunje kia 7 na Kuria Murang'a ne
gicunjĩ gĩa 6 mwaka-inĩ wa 2022 ri no ukiona ni kurakihoko no kuona a percentage increase ya individual counties tumurike county iria cikigwetetwo ha iria cikiongereire ta Nakuru ni ukiona ni 18.28 Laikipia ni 4.56 Kiambu ni 22% Murang'a 10% Kirinyaga 6% Nyeri ni 8% kule Nyandarua ni 6% Bune 5%, Tharaka ni 4% na Meru ni 13%. Riu ni ukiona Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga kuratuika kuri na battle for 6.6 votes in 15 swing counties. Ni ukiona hale hena iria makigite tayari kwa andu nimaikia kura kuringana na maoni maria makiandikitwo na ngatheti ino. Andu a Rift Valley maikia kura maikirie Ruto wega ri na mundu gwitwo Raila Odinga maikirie 2.4 wega ri ni ukiuga ati marako makihitahitira 6.6 million hari county 15 iria igitigarite nigetha matuike ahotani to marakenda kenda ta 8 point something million kana kenda million kenda nigetha mundu wiko akihotana kindu. Andu aria ndaria nao thikũ ici ri aria jariti nao aingi maraiga matirona magithĩ guthurana kiu ndirarigwo icio na tukiuga ati 2.4 nyite kana 2.2 million nyite ri tikwega uguo andu ni manogete na uguo cia ni hindi andu marehe githurano yani marehe agenda njeru na uria mauga ri magekira andu na muno gutia kwitiriria andu muturire nigetha andu magakogia na hamu ya guthii vote tondu mundu ekoda na ginya irio ri hamu ya vote iraumako ndigitunda gaturika kwa mahu muno makiri hena ruriri rwitagwo Ogiek na guku bururi-ini ngwiciria ni makoo mari kuo na riu kuria mwena wa Arusha ni Ugandai ndarakĩona nĩ Arusha ni Tanzania Arusha Tanzania ndarakĩona nĩ hamũrĩkĩtwo rĩrĩ karatathi ga gatatũ ũhoro ũkĩgainie na ũhoro wa mũgũnda na gũkorwo mahinyĩrĩirio na magĩtwarĩte cira mwena ũcio wa Tanzania na rĩu igoti rĩrĩ Tanzania rĩrakorirwo ĩkĩmũrĩka andũ na marauga atĩrĩrĩ 57.8 million for material damages nĩ marakorirwo makĩrĩhwo mbeca icio na ciringi ingĩ mirioni 100 cia moral damages including kĩndũ kĩretwo restitution koguo andu makiri na undu wa gukenera muno makiria na marakirihirwo ni undu wa harmed suffered tu hau gatathi ya gatatũ ri yona mutumia uri hau ndamuona mutumia wetagwo arari mutongoria wa prisons niguo ndamuona na mutumia uri nikite maundu maingi muno hindi rari utongoria-ini no wa introduce nginya irio cietagwo beauty pageant nona rugano rwake yani ni rugano rugemetio muno makiria rugano rugemie muno makiria na ragitwikire wa gukua after gwika maundu macio mothe mega muno mwena wa prison eto Wanini Kereri Wanini thank you nirio rita gwethaga Wanini ri ni arakorirwe ka maundu mega muno na arakenia muno nginya ohwo giku giake ni gitirathie unnoticed tondu ni kuri kire ratirwo ritwa riake thibitari ni thibitari ratirwo ritwa riake arari prison commandant aretagwo Wanini gatukaririkanaga riri andu taya ni wega muno makire ntukumurikite ici cia kindu rotavirus akena ciana no ikire hatikaini ni undu percentage ino iragithie na mbere gukorwo kiongerereka ya ciana gukua ndu wa kwaga njanjo ino 15% niyo riu kuragituika yongererekete ni ciana kuragwo ni kindu gitagwo pneumonia 4,500 ino ni namba ya retrovirus deaths iria cikiribotetwo guku bururi-ini ni ukiona kuma 27 ni kwari na 1,431 thiini wa andu 1,100 kana ciana 1,100 ri 1431 ni makorwo magikua na ni undu muritu muno makire ni hihi ni thirikari ni bati gukwa kimenya uria igukwa kimurikana na riboti ino nigetha ciana citu cikorwo ikire na muoyo muraya thiini wa karatathi ka kanana ri ici ni tukuhutitie cia CBC no urakiona Uhuru convenes Azimio Council meeting to confirm up strategies. Uhuru Muigai wa Kenyatta ni erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩrĩria me hamwe na mũndũ witũ Raila Odinga na Kanjũ ĩrĩa twakĩgweta kũrĩa kwa Daily Nation makĩmũrĩke maũndũ magĩtiganĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mao nĩ maraikara na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Mũndũ witũ Mũtha wa Ngari wa Karũa nĩ kũragĩtuĩka nĩaragĩthie muthenya ira ri nĩaragĩkorirwo agĩcemania na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu ũkĩmuona haha makĩrĩ na andũ magĩtiganĩte Ambassador Amina Mohamed Abdalla mũndũ gwĩtwo munene wa ndini ĩno mũndũ gwĩtwo Sheikh
Abdullahi mundu witwo CS Amina Mohamed wa mathako na Abdidakal Mohamed ndrakionio ni maramukindiririe na marakiuga ni mundu tungikihoka thiini wa githurano giki ni undu wa maundu matiganite tugicoka ruga hanini today katathi ga kenda ri ni mararerio horo wa haro kana kio ciria cirakiyumiririe kuria mwena wa Marsabit ni tondu andu aya marakenda gukitura kia governor andu a kuria Kenya yetagwa Azimio la Umoja wa Kenya marumanĩtie mũno kwĩna ngucanio gatagatĩ kao nducio nĩ ũndũ naguo ũrakĩrĩ ngucanio arĩ kĩama kĩa UDM na kĩama kĩa ODM nĩ kũrakĩrigana no gĩbatiĩ kũheo tigiti ũkĩona gavana wa Marsabit ihinda rĩrĩ makĩgucania na gwĩciria nĩ Ukuria minister wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ magakorirwo makĩgucania na njĩra nene mũno makĩria ona gũkĩrĩ ũguo nĩ gwĩciria nĩ twĩta sibling rivalry ũguo twakiuga gũkũ Kiambu na nĩ wakĩona kũrĩa Marsabit ũrĩa maũndũ makĩhana tũguthũke nginya Gatuni-inĩ haha hena mũndũ ndikiuga gĩcoretwo wika nĩkĩ akona aihũrĩtie ũguo nĩ ndũ ici icoretwo thĩinĩ wa cati ĩno ya ngei ndĩrona tarĩ tũgunyũ tũraumĩra nĩ tũcungwa nĩ macungwa rote nĩ macungwa mathũkĩte tondũ maroneka ndiũ kana nĩ nyoka kana nĩ igunyũ icungwa rĩagĩthũka rĩ gũtikiuma gĩa tũgunyũ thĩinĩ tũgunyũ ti ũhoro cio tũraugire cia standard Gatuni ga standard rĩ nĩ karĩa taũri nĩ karĩa taũri nĩ gakorwo ke mwaki haya no cia kĩrĩa gĩtwo ihenya rĩ nĩ twamũrĩka mũthenya wa mũthĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kuona mũndũ witũ Ojie nĩ agũkorwo agĩteng'era gũkorwo ndereba wa Toyota nĩ agũkorwo akĩrĩ na kuma kũrĩa Faraja ndereba wa Belgium mũndũ witwo Neville nake na Hyundai njamba ya Hyundai nĩ mũndũ witwo Tanak mũndũ witwo kuma Toyota nĩ Evans njamba witwo Sebastian Loeb na agĩkorwo agĩkĩrĩa Motorsport Ford mũndũ witwo Patel no nĩ Mũkenya agĩteng'eragĩra ngari cia Fiesta Rally 3 nake tũgũkorwo tũkĩmuona mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Day One Leader Aboard na andũ aingĩ mũno makĩria ici cia president gũkorwo akĩambĩrĩria tũgũkorwo tũkĩmũrĩkĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ihenya iria cigagĩkorwo cigĩtwarwo kũrĩa Oregon nĩ megũkorwo magĩthũrimwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mbĩtĩka cigũgĩkorwo cikĩrĩ na ateng'eri a Kenya no nĩ thutha wa kũmũrĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ na magĩkorwo magĩthũrimwo tũkĩmenya nĩa magĩkorwo magĩtũwakilisha kana gũkorwo magĩtũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa mweri tũkĩerekeire thĩinĩ nĩ gũkĩona nĩ magĩbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ kuma kĩndũ thaa mũgwanja nĩ gũkorwo kĩrĩ na men final thĩinĩ wa mita 500 waikũrũka ũguo kategori igĩtiganĩte na nginya mũthenya wa rũciũ no gũkorwo kĩrĩ na mahenya matiganĩte mũthenya wa mũico ndĩrakĩona nĩ gũkorwo kĩrĩ na 400 meters hurdles ihenya rĩa kamũtĩ nĩ gũkorwo rĩkĩrĩ mũthenya wa rũciũ na mahenya maingĩ mũno makĩrio na 100 meters men final mũthenya wa rũciũ ũndũ ũmwe na Wanyarĩ koguo nĩtũgakĩona njamba ĩtagwo Ferdinand Omanyala na andũ aingĩ mũno makĩria mũthenya wa rũciũ magĩtabania mahenya macio ũndũ ũmwe na mũthenya wa ũmũthĩ Ferdinand Omanyala anenda mũno kũ break record ya mũndũ wĩtwo Usain Bolt nĩguo turamwendithĩria mawega nĩ akĩbreakĩte record cigana ũna rĩu nĩwe the fastest man in Africa na nĩwe the fastest man in the world mwaka ũyũ na tũgĩetereire agĩkorwo agĩbunja record ya njamba ĩtagwo Usain Bolt nĩ njamba njega na nĩ njamba ĩrateng'era nĩ njamba ĩrangeneria rĩrĩ ndĩrĩ na mwĩtakunyo ĩranyitana na andũ ũguo itarĩ na mwĩtĩo kana kĩndũ kĩrĩa andũ na makĩambararaga makakĩambarara ngwĩciria thĩna nĩ kũriganĩrwo nginya harĩa maumĩte nĩ andũ nĩ mariganĩrwo nĩ njamba yugaga nĩ umĩte handũ hanene mũno makĩria na nĩ kĩonaga imwe ta icio ithiaga na mbere kũrathimwo nĩguo ona ngĩra kũrathimwo kama mũndũ nĩ kwĩnyihia nĩguo kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩnyihia nĩ gĩa bata mũno makĩria nĩguo mũno makĩria na nĩ hagĩrĩire tũkwamba gũgĩkĩria mũthenya wa mũthĩ tũgĩkana okorwo rĩ ndĩna nyarari ĩtagwo Maggie Jacques kuma kũrĩa Makũyũ na tũgĩkorwo tũkĩrĩ nake tũkĩrũng'e ainaga nyĩmbo cia mũthũngũtho mũthĩ rĩ ona kagoti gako ona njĩkĩrĩte no ndĩkaruta ndokarĩ gwathĩ na tũgũkorwo tũkĩrĩ nake tũkĩrĩmĩra iheo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndacokereria haha ũguo twĩna ũmũthĩ twarĩrĩria ndeto cia ũrĩmi ona mũno twenda kũrora ũrĩmi wa ng'ombe na ũrĩa andũ mangĩũkĩra na ũrĩmi ũcio twĩna njamba ĩgwĩtwo Gathũmbĩ nĩyo ĩracoka haha ũguo tuone ũrĩa arĩmi mangĩgĩteithĩka kũringana na ũtaramu wake nĩ hega rĩu niĩ rĩ we nĩ njũĩ gũcoka ndakiuma haha ũguo nĩtũgũgĩcokereria rĩu nĩ ndũkĩre tũkĩria oro hanini nĩtũragĩcokereria niĩ njĩtagwo Mwai Anthony rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji.